Thutha wa ngucanio ĩgiĩ waki wa tabarĩra ya gũte gĩko gĩa kĩoro mwena wa Sabasaba kũgũmĩrwo nĩ ngucanio thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa nĩwe Mary Waithera kuonekana ataiganĩire na waki wa tabarĩra ĩno. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a Sabasaba nĩmathiĩte kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩguo kuona ũrĩa tabarĩra ya mũthemba ũyũ ĩkoragwo ĩgĩtabarĩrwo. Mũmbunge wa Maragwa akoretwo akiuga waki wa tabarĩra ĩno mwena wa Maragwa yaga gũkorwo ĩkĩiga aikari a gĩcigo gĩkĩ hatĩka-inĩ nene makĩria. Ona gũkĩrĩ oro ũguo mbica nĩ mũgarũ na ũrĩa mũmbunge ũyũ akoretwo akĩhunjia kuona tabarĩra ya gũte gĩko ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Tharaka Nithi na ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nithi. Wĩra wa gũtigithũkania maĩ ma gĩko kĩũmũ ũhanĩkaga na thĩ ya marima. Crispin Mwĩtegi na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno nĩ atarĩirie makinya marĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ matheria gĩko gĩkĩ. The solid materials are harvested at least 2 times per year, depending on the loans that we are able to collect in that year. And after we harvest, we normally use an exhauster to dislodge from the 2 modules, that is the settler and the MBR. Then the sludge is dried to the sludge drying beds, where it dries up to a stage that it forms a cake, and that's why it's normally called cake. Yeah, and that is normally used as soil conditioner. Makĩria ma ũũ Mwĩtegi augĩte o mũthenya mathondekaga tani 22 na kũrĩa maĩ marĩa macokaga kũrutwo mambaga gũtherio ũndũ ũmwe na gĩko kĩũmũ nĩguo kũheo muoyo mbere ya ĩhũthĩrĩtwo nĩ mũingĩ. It's never enough once we do the dislodging. Customers are normally very eager waiting for the for that cake for to use as soil conditioner. Priscilla Kangai na ũrĩa nĩ mũikari kuma kaunti ya Tharaka Nithi augĩte akoretwo akĩhũthĩra maĩ na thumu kuma tabarĩra-inĩ no gũitĩrĩria mĩtĩ na mĩmera yake mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrigaine na tabarĩra ĩno arĩ ta njĩra ĩmwe ya ũguni wayo kũrĩ mũingĩ. Nisaidia sana juu hata maembe iko huku kwa wingi, na tena nikivungulia hiyo maji inamwaga kila mahali kwa maembe. Hata ukiona iko hiyo maembe iko mamu, ikuja kuiangalia mnaipendezwa na hiyo fruit. Iko sawa. Mũini wake John Mula na ũrĩa nĩ mũigithia augĩte onao nĩ mareganire na tabarĩra ĩno kĩambĩrĩria-inĩ kĩayo gũkũ akiuga thutha wa maya mothe mũingĩ no wacokire kuona umithio wa tabarĩra ĩno gũkũ akiuga aikari mahĩtanagĩra haha makĩenda thumu. Initially we had a lot of concern about this facility because we didn't know how it is going to affect us, how it was going to impact on the environment. And I remember when we were called initially, we opposed it. And I can attest that I'm one of the key people who opposed it because I thought it's going to affect my hotel in a very negative way. Imagine you're talking about human waste and other sort of waste being now handled within our environment. So we contested, we even had and to go to court. We petitioned NEMA because we thought somebody is just trying to impose a project that is going to have a negative impact. Gũkĩrĩ ũguo aikari a Sabasaba na arĩa marekinyĩtie kuona tabarĩra ĩno nĩ morĩtie atongoria manine ngucanio na mareke tabarĩra ĩno ĩthiĩ na mbere amu nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũingĩ na njĩra nene makĩria mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Sabasaba. Atĩ mũmbunge witũ nĩ akoretwo akiuga atĩ sewage ĩyo ĩgũcoka yothe ĩthiĩ ĩitĩrĩrwo rũĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa maheni. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Niĩ nĩ ndoka na ndeyonera na ndonio harĩa kĩoro gĩakinya kĩambaga kũingĩrio gĩgacoka gĩgatwarwo irima rĩa kerĩ na irima rĩa gatatũ gĩgĩtheragio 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 gĩkĩrutanagio na ndonio nginya kũrĩa maratathi marĩa na tũ icio ciothe irutagwo igacoka igathiĩ igacinĩrwo harĩa icinagĩrwo. Nĩ ndonio nginya kũrĩa kĩoro kĩu gĩthiaga gĩkarutanio na gĩgaikara wega. Maĩ marĩa maracoka rũĩ Nĩ maĩ matheru ona gũkĩra marĩa me rũĩ. Aikari aya maugĩte wagi wa kũndũ kwega gwa gũte gĩko mwena wa Sabasaba nĩ gũkũiga mũingĩ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ mũno makĩria ĩrĩa yumanaga na gĩko. No nyende kwĩrwo na atongoria aitũ metĩkĩre marehe andũ benchmarking gũkũ Tharaka Nithi, mathome nĩguo mone ũrĩa tuona na nĩguo tumwĩtĩkĩrie nyamũ ĩyo kĩrĩa project ĩyo ĩthiĩ na mbere, tondũ tuona ona nĩ ĩra create nginya mawĩra hau. Nĩ twakora andũ mararuta wĩra hau, na project ĩngĩgĩũka ĩtũhe fertilizer, ĩtũhe maĩ mau tũrĩme namo, na ĩcoke twandĩkĩre anake igana ũna rĩ, ithe ĩyo toyo njĩra ĩmwe Uhuru Muigai wa Kenyatta arakiuga twethere mbeũ njĩthĩ mawĩra. Gĩkũyũ TV kuma kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.